O niguo maundu mahanaga mwaka muhituku muthenya ta wa umuthi thutha wa Aikari itura ria Solai kaunti-ini ya Naikuru kuofanirio ni muiyuro wa mai thutha wa demu imwe mugunda-ini wa Patel kuna na gutiga andu 48 matete mioyo yao nacio family makiria ma 5,000 gutigwo citari na wikaro na hathara ya mamilioni ma mbeca iria ciacungiriirio ni muiyuro uyu. No mwaka umwe thutha wa mutino uyu kuhanika gutire na ugaruruku munene uhanikite tiga manyumba maria marageria kwiyakira kuna thirikari ndimateithiriirie toria yamerire kuma higwere twatorio ni mai mutiri munene no muka uko gutuona na okaga hitari kwihithathite uguo ticoka kumuona ringi ni turetigira tondu guku tension cia iguru muno ithui ta andu marona haraihu turatuire itua ria guikara ruo rwitu rwi ngoro tuikare micii ruo rutuhinyiririe twi mucii no gukorwo kwina thayu. Kuona Aikari aya mari arimi mbere ya mutino ucio kuhanika Tabitha Wanjiru agatariria uria muingi itura-ini riri uhutetio na njira nene kuona thaa ici matingihota kurima ni undu tiri uria wari munoru ni wakururirio ni mai. Mwena-ini wake cibu wa itura riri Charles Kiragu augite riri wa Solai nduri wacokereria no mubango wa gwaka mathukuru na nyumba cia andu kiumbe no urathie na mbere kuria ongereire kuga ati family iria ciorirwo ni endwa ao ni irabatara motaro ma kimeciria makiria. Undu atutigitie wika munoru ni wa migunda ni makuheo mbegu cia kuhanda. The county government ya promised you, the governor promised that, na actually mada kwambia kuheo miti ya kuhanda. By the end of this month ni makuheo mundu miti makeria ma 10 ya parachichi. Gukinyeria riu andu kenda nio marikitio gukinyo igoti-ini na makahingurirwo thitango kumana na mutino wa demu ya Solai na cira wao no urathie na mbere. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njahira Wanjeri.